Nĩ aikari a taũni ya Kagio arĩa matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 59 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita akĩhũthĩra cuka. Mũndũrũme ũyũ ũkũrĩkanĩte ta Josphat Wanjohi ararutaga wĩra wa kwenja kĩnyũthi-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ĩno no mũthĩ wa ira marahĩtania na mũtumia wake thutha wa kũinũka mũciĩ arĩ mũcerere. Ũngĩ ũmwe nĩarĩkia kwĩita o gũkũ thoko-inĩ ya Kagio, na ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩra kĩeva tondũ kuma Jumamosi nginya gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, arũme atano nĩ marĩkĩtie kwĩruta muoyo. Na mũthuri ũyũ ũrerutire muoyo nĩ thutha wa kwĩrwo nĩ mũtumia wake acokio kũrĩa ararĩ tondũ arararĩte mũciĩ, thutha wa kũhĩtania maratigana arethiĩra. Aikari aya mongereire atĩ Wanjohi akoretwo akĩnyua njohi kuma rĩrĩa mambĩrĩirie ngucanio na mũtumia wake. Nĩ mũthuri mwega na ndararĩ na maũndũ maingĩ tũtiũĩ nĩ ndũ ĩramũnyitire no tũkiinguanga mĩbubu gũkũ ĩ marakoretwo mabĩtanĩtie na mũtumia wake ira mũtumia wake akathiĩ no atinda akĩnyua nĩ ma stress rĩu twoka twakora nĩ atinio mũkanda. Ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho aikari nĩ marigirwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ Wanjohi ndekũhingũrĩte wĩra na mũrango wa kĩnyũthi uma mũhinge thĩinĩ. Twakĩigua atĩ mekũbĩtanĩtie na mũtumia marahĩtania na mũtumia wake warĩ rĩu twakora nĩ eitire no eitĩire kĩnyũcinĩ na cuka ekwĩitĩire kĩnyũcinĩ na cuka ona mũrango nĩ kuatuo. Nĩ moire ikinya na kũmenyithia maabitha borithi arĩa mauma na ihinda iritũ kũbunja mũrango na maingĩra matũngirwo nĩ mwĩrĩ wake ũcunjurĩte. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, arũme atano kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ merutĩte muoyo. Ica ikuhĩ harĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa werutire muoyo Jumamothi hĩtũku mwena wa Gĩthioro Kĩrũgũya, nakuo mwena wa Mũrũri-inĩ Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 47 akĩĩruta muoyo, nake ũngĩ wa mĩaka 60 akĩĩruta muoyo itũũra-inĩ rĩa Mĩkĩma-inĩ, naguo mũthĩ wa Kiumia, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 kuuma itũũra-inĩ rĩa Ngũgũ-inĩ akĩĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari a Kĩrĩnyaga na kĩeha na kĩmako Rĩu makiuga ndeto ĩno nĩ yagĩrĩire kũrorwo makĩria. Mũndũ mwaremano na mũndũ ĩ ndwebere ta rĩu mũndũ ũngĩ ararutĩtwo gũkũ mũndũ ũngĩ aroragirwo gũkũ o nĩ ũndũ wa ndeto cia wendo. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atarani Kamau Mũchira nĩorĩtie arũme kwĩyaria hĩndĩ ĩrĩa mena thĩna handũ ha kwĩruta muoyo. Andũ matirahota kwaranĩria kana matirahota kũramata mathĩna marĩa moka mũciĩ. Rĩu mũndũ aremwo nĩ kwaranĩria, andũ maremwo nĩ kwaranĩria, mũndũ arathiĩ ageka ngero kana ageka mũndũ ũrĩa ũngĩ ngero. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.